kiroko giago kiomuthi niguo ndumiriri ya kihaya mukirirwo igi gikuo kia uria urari muteti na muhuri wa biashara Lawrence Kariuki Nginyo uria uhurukire tha mugwanja ciotuko thibitari-ini ya Aga Khan kuria arathiaga na mbere na kwamukira urigitani thutha wa kugumirwo ni ndwari kwa ihinda kuringana na murio wake Kariuki wetirwo 1:30 utuku ni arakoretwo ate kuigua wega kwa kahinda kurumirira gikuo kia Nginyo riu atongoria o ndu umwe na ateti kuma kaunti-ini ya Kiambu ni maheanite ndumiriri ciao cia macakaya matongoretio ni gavana wa Kiambu James Nyoro kahinda-ini gaka gutuma ndumiriri citu cia macakaya na twire family ni twaranie na family tumere twi hamwe muno atongoria aya maugite ati Nginyo egutura ririkanitwo ta mwambiriria wa kiama gia The National Alliance nikio TNA kiria kiaiyukirie wathani ithurano-ini cia mwaka wa 2013 rungu rwa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta mutigaire Nginyo wa Kariuki ni arutiire wira kaunti ino munene muno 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 aria mamui ni moye ati ona kiama kiria gitu kiari gia TNA originally kiari kiama kia Nginyo wa Kariuki niwe wakineanire akinengera His Excellency the President na gigituika TNA handu-ini hake mirikirika uria niwe mwandiki munene wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kiambu augite ati ekuririkana Nginyo ta mwambiriria wa kiama giki o undu umwe na muiguithania wa andu ndareitaga we ati ni wa kabira imwe arari wa Kenya ng'ima and if you look at his history akoretwo akinyitirira Kenya akiaria uhoro wa undu umwe wa thayu na ni atutarite agatwira thayu wa bururi niguo uturagia bururi oho atongoria aya ni maririkanite Nginyo ni undu wa kwambiriria muthako wa gofu kaunti-ini ya Kiambu kiharo-ini kia Nduberi ari golf course ikoragwo ho na golf course iyo ya mbiriirio na kumaintainwo ni ya Nginyo wa Kariuki tondu ni mona gofu to mwaka ikorwo ikihurirwo iharo nene ta kuria Muthaiga na kuria kungi ona icagi-ini ni kiharo kimwe thiini wa thi kia gofu gi thiini wa gicagi na maundu mau mothe mekirwo ni undu wa kwirutira na kwenda wa kaunti ino kwa muthuri ugwitwo Nginyo wa Kariuki gukiri uguo aikari a Nduberi ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu itanagia kiharo giki na Nginyo na oho ige keheri kigina gia kugacirithia muthako uyu wa gofu rega ciria tungera gutigira muthuri ucio ni ria tugutura turirikanaga ni tukuhoya thirikari ya Kiambu kaunti itutengere o handu hanini thiini wake wanja haria hata hauthikite rondu o wothe ithui aikari a Nduberi ahuri a biashara na professionals a Nduberi twake nyumba hau ya Nduberi ya clubhouse ya golf club na no tugwitikira na ninguria mandate yo heanwo tumine after mutigaire Nginyo wa Kariuki kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni family ya Nginyo mibango na mitaratara ya mathiko ni itanyitwo kwambiriria muthenya wa umuthi kuria na kuo mwiri wa mutigaire urikirie gutwarwo nyumba-ini yaku ya Lii ngiribotera Kameme TV jitagwo Muiruri wa Kang'aram.